Taru ingegua taru haria wikaraga no andikithitie nyina wa Ngariri ingekemenya wina mbeca hacia kugura hangi no mundu utari ri andikithagia we mwene na taitwa agathie gicagi ugatwarira mami gicagi na taitwa gatwarirwo mamu wa gicagi mundu wina mbeca cia kugura hangi andikithagia muka Niko bata akora njiri ate akona kwandikithia muka ndio andikithia andikithia muka ni gwa kamaraka na hangi andikithia muka na mbia ingi yes ate tondu ni arame ate ni undu wa ni mundu wa biacara hapa kule ri niguo no karoni na biacara okay ataho nyumba yo ataho nyumba na ni andikitwo muka ndu ona si andikithitie no amutahe ona si andikithitie no amutahe andikithitie muka taito akoragwo na mbeca cia kugura twake no ataho ni muka safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka tigana na ihenya ikamba kuria na wekarirwo hau yes ukigwa no ngora ndurariganirwo ta Ngiriri then you are very very forgetful oh yes and very fast to forget yes and omothe ndira kwambia kindu gitagwo caution because maundu ni mathiete makiaga mwerekera ungi especially to these older men, the vintage buddies. Yes. Wakoragwo wi mundu wina hoti kidogo na ni hotete here and there. And why choko ai kiro akiuga ubeuti yake tia Kenya kimwe no akiuga atiri we no hote guthukia mundu ungi na hau ugiteithagia hau kahora ni kone ndi riu ndirero kurigana na haria maundu makinyite na ndeto iria ni coka kunginyira baadaye ri ono korwo ni mundu tawe ri no ngwire riu etha mundu mukuhaniriirie kimiaka yes oro wathuru wa miaka 50 ni moire tuire tu twa miaka 20 na 18 ri ni turamatengeria kama yes because there was that story that I was reading. Do you can ramenya by them mavururi ma Africa makota mahana ine maundu mara mekikaga yes maundu mara mekikaga Kenya had possibility that no mekikaga Uganda no ruthiomi rucenjagia wakora mundu nanga agitirikwo guku Kenya ri aragia ruthiomi ru turaria Uganda nake wakora aragia Kibaganda no anyita kiyo no arora events no easy imwe go to South Africa ri there was that story that I was reading about a vintage man was gone to court yes na ni asieta igotini na thieta igotini ni tondu wa riri ni arenda acokerio mbeca ciake iria njiguire tari radio nyinga ingiwe ni tondu wa riri ni tondu ni anire na muiretu oyana na muiretu ri muiretu umekuyana nake ri na akira muiretu ucio ni akatia ni amwenda ona tumani ni ndakatia ni ndaigwa ngoro yakwa ni yakwenda na riu ni no nyendo na ngotue mutumia nyaguthie kinya gikiro kingi yes no nyende ngotue mutumia yes ningependa nikufanye sasa bibi yangu na ni undu wa wendo na ni uke wendo na guo wi managiri this man decided that he is going to buy a house yes tunaona hiyo ni mapenzi ambayo imezoga yes and he bought a house for who? For the girl, for the queen. Yes girls are not bought houses but girls are taken to be Airbnbs. It is for the queen. You buy houses for queens. Yes. Girls are taken elsewhere. No anyita. Na akamugurira nyumba. Na nyumba ori. Fortunately and unfortunately, the girl or the queen was able to convince Adekwowe. The lady adekwo adekwo koguo ritwa riria rikumana ownership ya nyumba ni muiretu kana mutimia twendera akienda gukimutua ngatha yake ri the man at home has another wife nyakia mburi na ndio kinya mburi no nginya gitunga twara kwagiriire yes and the guy did that yes na igoti ni athie riu kire arakiri mware ndacokerio mbeca cia nginya nyumba iyo agurire mutumia uriku ucio mutumia ucio
nĩ tondũ wa rĩrĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ mũtumia kana mũhiki ũyũ rĩ nĩ atete mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũyũ na to kũmũte nĩ atĩ nĩ macokanĩtwo na boyfriend yake ĩratũraga njera auma njera auma njera rĩ mageka atĩa maracokanwo rĩu nayo njathi nĩ thiĩte kĩ igoti-inĩ na nĩ arauga atĩ nĩ arĩkĩtie kũdiscover ona mbeca nyingĩ amũtũmagĩra rĩ atĩ mũkoretwo agĩtũmĩra mũhiki ũyũ rĩ a certain percentage nĩ akoretwo agĩtũmĩra kandi ĩyo ĩ njera for the period that have been together rĩu rĩ ngiuge atĩrĩrĩ gakĩoha rĩ wa mbere nĩko gĩka atĩa nĩko ũrĩa karĩina na kono niĩ ndĩrorio njuĩke nĩ ngũ advice mũthuri ũcio rĩ ingĩmwĩra thĩno no nene wanyita acere ambĩrĩrie na ũngĩ no nyũmba rĩu rĩ ekeyandĩkithia we mwene ndakanoge tondũ rĩu ona ũcio roirwo rĩ ti mũhiki ũngĩ no mũndũrũme nake atindĩkane nake na nakera kwamba ndigakĩrĩkia ndakanoge mũhiki ũcio ndararĩ wake ararĩ wa mũndũ wangĩ wa njera ndakanoge atĩrĩrĩ nĩkĩ ũraria ta ũĩ tongĩtũra thĩ ĩno let me ask you gũgĩgakinya ihinda rĩa mũndũrũme mũndũ wa mĩaka 30 ndangĩkorera mũndũ nyũmba mũndũ wa mĩaka 40 ũrarĩũcũndia 40 rĩ onake ndangĩkorera mũndũ nyũmba no akorirwo mũito wa andũ no akorirwo nĩ mũici aiyaga ona ti thirikari nĩ aiyaga thirikari na akaiya kũkũngĩ andũ arĩa maragũra nyũmba rĩ nĩ andũ acio rĩu aya rika rĩrĩ rĩa mĩaka 50 55 gũthi kuma 50 gũthi ũguo no ũngĩkũgũrĩra nyũmba no mũndũ ũngĩkũgũra nyũmba tondũ rĩu ena gwake ena mũciĩ wake na harĩa agĩkoya we mũtumia wake rĩrĩ ndarenda gũtinda atĩ atindaga mũgĩthiaga mĩkawa-inĩ ona ti wega wĩna mĩaka ĩyo ti wega mĩaka yake nĩ ngũbia wonekaga ũkĩingĩra rumu wĩ ti mĩaka mĩega ĩyo ũkarakenia akĩingĩra kũndũ kana ya wa my sister ndũrĩo mena mĩaka ĩyo acio rĩu nĩ mũndũ wa gũkira akona atĩ ena tũindo twake nĩguo agũrĩre mũtumia ũyũ wa kerĩ kanyũmba nĩgetha agĩthiage kuo gwĩ gwake tondũ ũgĩetera ningĩ ũkorage nyũmba kũrĩa ũyũ araikara mũndũ ũngĩ wagũrire no rĩu nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ maikara tondũ nĩgetha akinye kũmũgũrĩra nyũmba ti atĩ nĩ na rũciũ no nginya korwo nĩ matwarithanagĩte no akona nĩ ũyũ mũndũ e serious nani agũra nyũmba na nĩgetha maikarange rĩ ũrĩa kauma njera na nauma nyũmba atĩ njera nyũmba yagũrwo koguo nĩ maikarangĩte koguo mũndũ tũrarĩria rĩu mĩaka-inĩ yarĩ acũndia kũrora 70 hau thĩna wĩha ũcoke ũmwĩre atĩ ambie ethe ũngĩ agũre nani ngũthiĩ igoti-inĩ njuge atĩrĩ ũrengerwo mbeca ciaku kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire acokerere ũrĩa ũrarĩ njera rĩ nĩ kuga nĩ mwega kũngĩra magagũre nyũmba yao ngambia ciakwa ũthiĩ nyũmba ũkĩrengerwo give me my money no if it was bought it was bought money back it is in my name yes it is under my name it is under your name no kũringana na ũrĩa wanjĩka kĩũndũ kĩu wanjĩka rĩ nĩ mũciĩ niĩ ndĩrethaga gũikara na my love wokĩte gwetha kũrĩ niĩ okĩte gwetha harĩa kĩrĩa my love mwethere handũ angĩka auma njera ũraka mũthuri nake ndĩramũikagia tũnyamũ nĩ gakaũ kidogo tondũ atĩrĩrĩ andĩkithirie ũngĩona mũndũ arahota kũgũra nyũmba akagũrĩra mũtumia nyũmba na tarĩu let me tell you tarĩu ingĩigua tarĩu harĩa ũikaraga nĩ wandĩkithĩtie nyina wa wanga rĩrĩ ingĩkĩmenya wĩna mbeca cia kũgũra hangĩ no mũndũ ũtarĩ rĩ yandĩkithagia we mwene na taitũ agathiĩ gĩcagi ũgatwarĩra mami gĩcagi na taitũ ĩgatwarĩrwo mamu ao gĩcagi mũndũ wĩna mbeca cia kũgũra hangĩ rĩ andĩkagithagia mũka nĩguo mũhotaga kũranjĩria atĩ akona kwandĩkithia mũka nĩathiandĩkithia andĩkithirie mũka nĩ gwaka maraka ena hangĩ andĩkithirie mũka ena mbia ingĩ yes atĩ tondũ nĩ aramenya atĩ nĩ mũndũ wa tũbiacara hapa kure rĩ nĩguo no eka karũni na mbeca oke atahwo nyũmba ĩyo atahwo nyũmba na nĩ andĩkĩtwo mũka ndwĩndĩkĩtwo ona ciandĩkithĩtie no amũtahe
ora ciandikithĩtio no mũndũ andĩkithĩtio mũkataito akoragwo na mbeca cia kũgũra andũ angĩ no atahwo nĩ mũka gathuri gaka-rĩ nĩkĩo niĩ itarakaiguĩra tha ona ndingĩmũiguĩra tha by the way tondũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ũhoti ũgatuĩka atĩ nĩwaingĩra box ĩyo-rĩ it is either wĩna problem mental kana wĩna ũhoti wa gwĩka atĩa wa kũgũra na tondũ mũtumia wake ĩrĩa aretha-rĩ na arethaga-rĩ noyo ararĩ nake nĩoneka ararĩ na mũthuri njera-rĩ na mũthuri wake arekererio rĩu ambĩte kũreka anine kĩo acoke oke rĩu nĩaiganire na kĩu aronire athiĩ mbere wanyita ethe ũngĩ na amũgũrĩre nyũmba rĩu rita rĩrĩ-rĩ ndakamwandĩkithie eyandĩkithie nake akorwo akua mbĩu arĩkĩtie kwĩyandĩkithia ekũririkania twĩna mbia I'm telling you. Yeah, he makes a lot of noise on social media. Oh, he was a cool man. Very cool. Cool man. Yes. Nĩhanginyire handũ agakĩona Kenya ĩno ndĩrenda gũikarwo. Andũ etaga ikũmbĩ rĩu story ĩyo. Rĩu ndamĩtigaga. Nĩakinyire handũ hangĩ rĩu. But you see, mũndũ no athiaga gũgĩcenjagia ũguo kĩrejuvenator. Of course. Mũndũ gũcenjagia. Tarĩu ona ũngĩrora kaingĩ na kaingĩ tarĩu tuge tarĩu ona ũngĩkorwo na ũtana gwaku. Tondũ ũtana nĩguo igĩka mathabu nyone nĩguo ũngĩkorwo gwaku. Ũngĩkorwo na ũtana gwaku-rĩ, ndũĩ kaingĩ na kaingĩ ũrĩa twĩkaga nowadays he gathimũ tũhũraga tũhũraga tũthimũ tũtũ twĩrĩ kambere gakoragwo geka mũndũ wa ngoima tondũ ndũrakĩrĩithia ũrĩa ũgakũrehera ithe tiguo ũkagĩa na attachment ĩrĩkũ ĩyo ũgatigĩrĩra attachment ĩyo nĩ tiki kana nĩ sent rĩu onaga Gmail nĩkũragia kana watach attachment either picture kana ndũĩ ũgatigĩrĩra hau nĩwekĩra kĩ nĩwekĩra tiki nĩwekĩra tiki nĩmwagĩa gĩathĩ na mũndũ wake wa ngoima delivera kuma hau-rĩ he mũndũ ũngĩ nake wethagwo nĩwanyita etagwo mũcenji kaũrĩra Kabiru kana Kĩnũthia kana Kariũki wanyita kĩũria kĩa mbere akũragia atĩrĩrĩ mũthuri nĩ ngoima cigana nĩgetha amenye ũrĩa kwĩbanga akĩrehagia na ngoima nĩ tiguo amenyaga okanau wakĩmwĩra nĩ ngoima ĩmwe kwĩra rĩu-rĩ ĩyo ngoka ndĩ wika na rĩu nĩ 15 no nĩ ũgakĩnyongerera cia fare koguo-rĩ ũnjikia kĩndũ ta ngũcigana ngũ igĩrĩ ũgakĩmwĩra nĩ sawa tirĩ na thĩna wanyita mũkarĩkanĩra nginya ndĩti mũthenya wanyita mũthenya agakwĩra atĩ wakuhĩrĩria-rĩ ta thikũ ta igĩrĩ-rĩ agakũhũrĩra thimũ andũ acio nyonaga mũthĩnji agakũhũrĩra nyonaga ta rĩmwe ta makombe ngirĩci agakũhũrĩra thimũ ũthuri wĩ thayũ mũingĩ rĩu-rĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũcio Saturday ndikoneka tondũ ndĩna kaũndũ karanyitire kahiũ mũno gakĩ mũciĩ wanyita gakĩ mũciĩ no he mwanake ũrĩa tũkoragwo nake ũcio nĩwe ngeka atĩa ngatũma wanyita aya nĩwe ngeka atĩa ngatũma na rĩu-rĩ kĩrĩa ngwĩka-rĩ nĩ atĩ reke ngũhe namba yake mwarie nake no nĩ ndĩmwĩrĩte maũndũ mothe nĩwe tũkoragwo nake nĩ sawa wakĩmwĩra nĩ sawa tondũ ndũgĩkĩmũboci agakũringa namba ya ũrĩa makoragwo nake haya ũkahũra thimũ agakwĩra niona njĩtagwo kaingĩ na kaingĩ makoragwo marĩ ikamba ndimenyaga kũrĩa marutaga ikamba acio mathiaga na Gĩkũyũ
agwe ajithagwo Mwanzia na ni Mwanzia oraria Gikuyu agwe ajithagwo Mwanzia na mimi ndiye nakuanga na Kimani na ameniambia hiyo Saturday unataka nikuje saa ngapi mkuu? Kama tulikuwa tumeongea na yeye by saa 3 akuya amefika, kwa hivyo by saa 3 unaweza kuwa umefika. Kwa hivyo mbuzi itakuwa imefika saa 3 itakuwa imefika. Sawa. Ni wapi? Ni hapa Juja. Kwa hivyo na mimi nitakuwa natoka pale nini, unaona pale Ruiru pale nini pale karibu na kanisa. Nitakuwa natoka hapo. Haya basi, ukifika Juja town unipigie. Ni sawa. Sawa mkuu. Yes. Muliongea kuhusu pesa? Tulikuwa tumeongea na hata si unajua anakujaga mara mingi, kwa hivyo tunalipishanaga na yeye 2,000. Ni sawa. Yes. Hata hiyo ni poa mkuu. Haya, moyo gaikara wewe sawa. Ni wamenya leo ando aratakwa na gutiri utete ni magoka. Wicojo. Ile tigwa. Wetara ira muthenya. Wetara ira ki? Siku. Yes. Bas. Wewe towe athinjagira. Aza. Kimani towe athinjagira. Ni andu aingi athinjagira. Rwanyita. Na ni customer aria ake atene. Ni amoe na toacio ndeka mathabu ma na ihenya. Akamenya guku ndathie ni ndihagwo mbeca icio na no nyongagirirwo ingi cia guku kando na ni gukola kamucema ndigiragio. Riu hindi na muthejo na wamuhurire ri. Ni oire wira ungi. Yes. Wa mburinya. Cia graduation. Na gakune kamwe na marehagwo pamburi. Tike muthenya. Ni oire. Nona mundu ya kunengera magathie nake. Riri rona andu thacio rimwe. Ona mundu ukimisaga urute wira ucio ukona andu aku. Nona mundu ucio akwira atiri akuhe namba yake na kwira ena kaundu ga kimucii. Ti kaundu ga kimucii. Aza. Kwina mburi ta icio inya kondo cia graduation na mburi arihitie ngo igiri na magana macio matano nwanyita hau ni 10 areka mathabu magu akona weri mutigite ithania acemania na caitani na kuu na tena we after a very long time ni go amwetha ri. Yes. Muthenya naguo ri wakinya ukerehe oguo mwenyewe. Yes. Ugoka murehi wa ngoima ri ona aramirehire ira irare nyonire tondu rucio rucini mundu ni ahingicikana ndingena gukuhetithia muthuri ri. Yes. Njugire ndehei one ngande ugire ndimirehe irai one ni tondu ndironire ndahota kuhingicika akamirehe ndingena gukuhitiria yokarora ngoima konona ni hakure ikarite wega yagirite kwagira. Yes. Na era muroro gwekaiga ni nyu mugathinjo inyui agoro nginya mundi inyui enye mugathi. Yes. Haya igakinya thaa 3 ciake cia rucini. Yes. Ikarandi thaa 3 cia rucini. Ithiru kerira mundu wa nduthi kana mundu muguthinjiri eke atia akinya Juja kuhurire. Haya ukoya thimu kindu ta 3:15 kumuria wewe mse ndio mimi nakuja. Uko wapi? Ndio naingia kwa mata hapa Ruiru. Hata wacha niharakishe juu hii simu yangu inaisha moto. Bas scam iko me graduation no me koedio mekeno ko marathinja mana kimani mwesa ko mari oru ko marathinja. Yes. Me mburi ya gatatu aranyita thimu na thakame. Niko marathinja ya mburi ya gatatu ne marathinja. Na ni akwera thimu ni reka atia niko horera hora. Bas nitoto thiete igakinya 4 ugeciria weke atia umuhurire riki tondu ya gukikwirite ara kuma Ruiru guthie Juja ri na ni Saturday ri ndiakingira muteja niwe githi atonya muteja muthuri githitiguo. Yes. Ugeciria riu tondu ni atonya muteja ri no ugeciria tondu mundu ni mani akwirie ni gukokite ri ni gukokite ugeciria wona akinya Juja ri hihi ni egwiciria uria angika either ni oi namba ya Kimani amuhoe namba yaku ahoe mundu ungi thimu kana amenye uria egwika akuhurire. Yes. Haya
ikegutha 4 na nuthu basi riu ukoya thimu hurire u uria Kimani ni gatho muri mundu wake kae guthire atia hindi onake ri eriko-ini ariko arathambia rutara ahura rutara akiuma araruhura na rua rwangoi irie katia athinja uruhura ciarahura yes na ni akuoya thimu akuria muthe njira riu nguragia tere riu nona mundu uyu waheire ri akuhuriria njira ingira ngari iroi na tukurikaniria kinya Juja nje nigetha ndimwirire uria gukai na riu acoka njira thimu yake ni kuhorera hora na riu ndiramenya ni atia kamundu kau nako na thimu ici ciako igwathi atia riu nguragia tere hihi no korwo na namba ingi yake hihi kana undu hihi ungikorwo ani akwariirie ta reke menye uria ingimunyita akahoria thimu akamwira ni ule mzee wa busi moja ni ule mzee wa busi moja akinipigia tena hata mimi nitamwambia tu sijakupata aya atiga ndureke kwire bas no riu ni thaa cigana ni thaa 5 riu ni thaa 5 riu wanyita ni thaa 5 haya akoya thimu agakuhurira riu ona niwe gukuhurira yes Kimani riu akora munene ai kamundu kau ona ndirakanyita no ni twaria na mundu ungi ukoragwo hau hakuhi witagwo Karanja hau Juja abo ukoragwo hau Juja by the way ona njira atiriri anjira nake ni hindi aumite ni hindi acomokete umite Rwai okete atia reke akinya riu akinya uguo Juja ri ngumenyithie ukiri hopeful yes irio cia tumia cia kiambiriria kuma riu misere na minji ri wangiona metha ni cia pia kwaro ni mamberia kuruta maplata madizi agirira thita na 15 metha ni ciambiriria kwarwo eri ukahora thimu ya Kimani arata ku ni mamberia gukinya thita na 15 kahorera Kimani ukaigua mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa basi yes riu hau niho woyagira moko iguru tondu uraria ite na mundu uyu tu peke yake ukahurira yes muthuri wiha nie ndio haha mucie atiriri gakwina uru utire na uru wi riu ndakurite he mundu ungikoerie no ya Juja uthinjaga tondu he mundu ndirahete wira wa guthinya ndina ka event kana ndakwirite na mundu ria ndiretegemeire ni horia thimu na ndiramenya ura guikara na riu nguragia kahe mundu uyi tareke hurire riri reke hurire mundu hau ruiru ututhinjagira witagwo Gitonga thaa 7 iria kiri 7 ngoima irakorwo uguo ukituka kuu frustrated Samadhimu irakorwo uguo Samadhimu bwajara nduthuri ukera mwaraka waku wa wira atiriri nyamuno tutingitinda twetereire ita kaka mule unajua kuua hii Tegororia bwana hii si ni kazi kidogo hapa unajua kuua hii haiwezi shindwa ndio kwenda kumithenya igirire mogona guku iguru witia rurigi muganda mugacuria mugamioha maguru mothe mana undu umwe ukachita mugakatha muria mugakatha kayo wanyita akwira nyita ki maguru nyita maguru wanyita nake oka mutwe-ini nake ange nake ke atia ange agwitiriria thakame yo yothe ene ko murete muige thakame tondu muritundira agegwire ageguteithia gwire yes muteithagio ni acio riu mukuretete atakuona ni wira mahiu hiu niguthukire ukinyeta no hiu ena ni guthukire mani kamundu karia gaguthinja gatigikire kiundu kiria ate koguo tinje ke ate riu ni hingo twakumitheca kamutheca na mwana kiu wakwa wa wira ndiagikira maguta reke njuke uka muthuri agakorwo uria muraruta rwa makai
Kaligo kai. Batiri. Thira ajuri. And I'm telling you. Oria adu. Yes. Mundu koragwo ena mundu wa guthinja. Umurio muria kana ni akoretwo faithful all through. Kuma riria mwamenyanire nake gikoro ni ukoragwo na ngoi maigire ithatu kuriagwo kwana rio gwaku. Oria kana ni bako me faithful. Yes. They are not. No, they are not. But you got excuses that was story. Gijaga viru. But yagaga. Koraga. Dígale la. Ayuno lo haga pollo. Daga ko wali metapo ini. Ndira mo fatala so. Daga video lo ngira metapo ini. Ndira ko wa mo ga buke ake muege so kediri re. Neke kwa. Ya ko iraga ati neri dikala he othoni eteiro karati na tena. Na ndekete handu na ake. Aro oteke mbeire. Out tuvira bomberu. Momero murutaniria wake wa polire. Ukaigua athuri makiuria atiriri. Ai atiriri. Athuri giki tikega. Kinyitanete. Kinyitanete na baru. Karigo kinyitanire ate na baru. Oi. Tugitenega twariria men's conference ya next year. Ukawasiliana nyingi. But majority have impeached him. Yes. Yeah. I've said no. I've said no. Maundu mathiite pointi ciake ithiite ikunderete. No niuga wega nĩangenagia mũno hau aigaga mũrata wa man. It's money. No, it is by the way. Mũrata wa man nĩ money. Wĩna kahiũ rĩ. Yes. Ona rĩrĩa mangĩkorwo matirakwenda rĩ nĩ makũbataraga. Gĩtiguo. Yes. Wĩna kanyamũ ona aria matakwendete ni makubataraga. So you be seeing them around you. Yes. Kiuru kia muthe na nikio kwiraga ati ciethe yara ironeka ona cingioneka thaa 8 cia tukukira thie ciothe uciethe nyamu ici ti ngwaci aca ati kwanjuru mirio-ini ciranjo mirio-ini ni ciendaga extra effort. Yes. Riu thina unfortunate riri mundu ni ina wega na akauga ati ni ukubangwo ni mutumia ora winake ubangwo ni mamu wanyu ubangwo ni ciana ciaku atigaga nginya nyamu mundu mene abangagwo nginya ni animals. Yes. You can. Yes. Koro ubangitwo nginya ni ng'ombe hau igatuga kiria giothe orona nicio iroya igakubanga by the way. Yes. No ubangwo nginya ni animals kana ta kiundu kia muthemba wiho riu no nginya ugaikaraga ukimenyaga na wirore tondu njuragia atiriri nyamu ici na niguo cia hinya kuoneka ri naguo gucihuthira gutiaguo gukorwo kwiraithi uguo uria ungiona ciringi 1,000 ri tiguo hinya wa kuona 1,000 ni munene muno na hinya wa kuhuthira 1,000 ni ta ciringi 10 nimenyaga thina ukagira ha maundu macio matitwaranaga mundu etagwo kamenyeta werita muikia kamwe reke nguteithie ngwire kuria ciringi yakwa uguo ni ta kunduta ruteru rwa iniuru uria rwiruo niguo mwirite ruo ruria ingiigua ukira ciringi yakwa ame quantify it uguo and it should be the thing by the way no ta riu tunyamu tuingi by the way turia ungigakorwo ugikenera ukuru-ini ri tiari ni turie na turi twaringi no andu mataga kuguno na mataga guteithia ona mataguteithagia riu marĩire na magĩkũra riu thina wa mundu ni excitement iyo itamenyaga kuria arutaga na nĩũiguaga by the na nĩũcokaga ũkaigua mũndũrũme kiria kimutindikaga muno ena kahiu ena mbeca ena tunyamu ni ngumo kuganwo na gutamburwo na maundu matagaguteithia rucio kai kugura njoi kari turagutambura ki muguri raka kwira ni muguri taki kwa andu makorwo bari urui uri andu meyui muno na memenyete muno na njua magitwa ringi mukono gamu ti mukono gamu aza ni mundu gwiciria uria ciringi yake amionire taru
gwatuika ati twari horo wa mate no aheo mucara thiko 30 cia thirari ona tari we gukuri kokora gwaritie ciugo cigana nyingi ona cingivako kiko kiumanite thutha gucitwaranite oguo ri hata ukorwo ati thiko 30 igekinya ithiete Mombatha na igacoka guthie Mombatha atari nja wa bururi ikionete Trump agika campaign na igacoka ndacoka ndoikara thi ndetia biro ya 3,000 ati biro ya 3,000 atari gucikorwo thimu tondu wina mbia uragia muthonia umelala mapema aji na ni saa 2 si uchukue ule mtu wa nduthi unipata bypass chukua ule mtu wa nduthi noga choko gathambia mbetha yes ugathambia riu mbetha iria uma na haria uma ugathama yes nigetha riu ugie na ihinda riega na ngaro iriku iyo ite kumenya ati ciugo iria waritie guku matamari uhuite guku yes it's funny by the way ni ukoraga nginya mundu by the way ugakora mundu ucio ni dereva ya lori isi ma long distance ni turera agakwira ate unaga kuria agakwira de nimre nimre ni mwaka wa Uganda na kiria na Sudan Southern Sudan yes ni kwari hau aikarite hau kiumia kigima akwira ngacoka Wednesday next week kiumia kigima ndaikara hau agacoka agatonya Southern Sudan thiini yes akauna kawatho kanini agatuirwo iboko igana rimwe akahurwo iboko igana rimwe akawa hunduka goka wanyita yes kiria guthukumite ri tamaka serious ri view gakora aigarite hare bypass na mugeithia ngwira inua na ndari wika na ena iboko igana mwiri ni bakihurago ni ndo agutunda kawatho ari miethere-ini ora bundu wajirire mari na riri wethiwa wari ndereba ari ikanga makiuna watho na kou makinyitwo ni thigari cia kou ndereba agituirwo iboko igana rimwe nake agituirwo 50 riu oragia koria ti ndakiurio kena ti ngutwarithagia ti ni ndauna watho andu endo cio maragia githungu na kou you get it yes and then you are seated somewhere with all the pain na nwoka na ngiri ciaku 20 ni waikara thi wacoka wakira wona aca indongecire ore wiki na ena iboko igana in the line of duty ngiri cio twendi mboga ciunanga a single night yes there isn't anything iria umire nacio nako ni nawe muhure ona urakionia mundu ucio yes na agakuhutahutia na guku uguo magakuragia Jesus Christ kwani those are animals how what they do to you people Christ God this is manhandling kama ndore hii ni mambo ya wanaume wanaume wapitiaga mengi ndio mwe out awaza ukamugutha ngo ithatu abe ikara nacio muko agakurora uguo akarora ngongori ohana ugacoka mwira riu ugakiruta mubuto ukororwo riu guku uguo nyama ya thirikari uria wonetio akona ndudio agakurora uguo akuhutia akaiga Christ God these are devils na utarudi uko tena babe sasa unauliza kurudi na si unajua sasa kesho asubuhi niko safari sasa kesho naenda Namibia niko na mzigo ya Namibia kwenda hivyo South Africa. I can't imagine hata afadhali ungekuwa kwangu guigiririo ukoro uguo nikirio guo kataba ya hii nataka chumvi na disinfectant hii nataka chumvi ni kiboko aina gani kuna ile kiboko the kiboko special I have a special kiboko Jesus Christ ulilia ulilia unajua unajikaza kimwanaume sasa unajua utalia aje na sio wewe peke yako haki ya Mungu ya my man hata huko onyesha tears sasa utalia aje sasa unajua watu ukiwaonyesha machozi sasa wanajuanga sasa ndio wakati sasa those Sudanese should be shown we are not weaklings sasa ukiwa mweko hiyo I doubt the both of you of course of course that was the last egg the last egg
Riku arakuhera pole icio. Ugichomoka hau rucio kiroko ri. Wakorwo tigitie 2,200. Na hena cia macinani. Ndage kuire we tiokere na igere riu. Yes. Ona ndakire ahead of you. Yes. Ahead of you. Ahead. Tondu waka tena kure wari ari ori. Turambete ukamuikia ngungima. Yes. Kamwira enyitagire yo. Yes ya kumuonia ati wi sawa. Yes. Wi chonjo. Yes. Acoka riu mwakinya kuria ni undu wa cia macinani. Kamutha ngucigana. Ngoigire. Ndakire ahead riu. Na ngungima. Yes. Akorwo ati urio sawa. You can imagine. 15 igakorwo mwariha mabiro. Yes. Ukiwa mundu mari arume mekaga. Onawe ukamaka no kemagira. No acoka uwa mundu me akirite hau. Agikwe rugano. Akwa story. Yes. Uri ungiona ciringi 100 rimwe. Tiguo ngicihuthira. Asa. Hinyo cio nduigananaga. No. Is I think a demon that goes around when a man has money. Yes, but even married men. And the problem is the tabanagirio that demon. No, it is it's from roaming everywhere from. Yes, and let me tell you, it is not only in Kenya. Yes. The world over. That demon is even in South Africa. The demon is even in Nigeria and Ghana. Yes. And it has even crossed the lakes and seas. Yes. You still find it in America. They will tell you. When a man has money. No, the Korean boko na mamenyira kumite. Nyoria kage ekuona tuvia. Ela ngiri 50 muhuko na kirite o hau. Mugure round. Ni kama nine sufaine na nine girathi-ini amwirorere kana murutire story. Abo ya story era 50. Ora mutira kamania thururi. Ukaigua mwera cia kura witi hinyagia mahindi. Agathama kirabu. Athama kirabu tiko inuka. Athama kirabu. Aja kaje kuri andu mataramenyana. Yethe gurire wake tondu akubangite muthenyo ucio aranyo cuba 5 tu. Yes. Ainuke. No na ngiri 50 handu ici komete. Ndakubangite mundu. Asa. Ati ni aragurira ine one. Asa. Bamukora ku kana mukora ku kimahitia. Yes. Yako ndirathie ngutha 5 mu tondu Saturday. Man, he is buying. Yes. He is not. Yes. 50 irio thogithine. Yes. 50. Na ni akumete kuri kumete arite. Sawa. Ako chonjo. Yes. No, ina 50. Usikuroraga thimu kabata igikurukaga ugu. Ukiuragia mabeive. Ni hi. Hi. Uko where? Go home. Wacoka riu ona joint ira ikaga titio riu rasta. Hari othiaga hari omenyerete guthie. Hari otigite thiri. You have to change. Hari otigite thiri. Uno wambata gukera andu ria gutheka rudi gukoko andu utuku. Na mundu wa Hakairo. Yes. Mayete Hakairo. No 50. Ugicoka uguo rucio rucini. Wina 11. Yes. 11. Ukamberia korwo guthie through nginya my message ukariga gukaya riki urarihire. Ukoyaga kiurita. Aya ndaingira ri ndagereire ha nyama ndirathima nyama kilo. Yo regire bora 300. Ukoya 50 ukandika 50 minus 1300. Haya ndaingira uguo ri he mundu ndirakori hau ndiramwitiria sufa. Ndarire tie ndirareherwo 2. Maina arauga tutige kunywa muhuyu ati nduramuka wega ni kirungurira mutunywe muzinga turetia resort ugithi guthira ndirona ni uguthira ni nyoti na igwa njiganĩtie hau gatagati-inĩ ri ndirahũra thimũ ndireta Njeri aroka ndiramurira uba ciringi 700 ndiramurira uba 700 oka ri arauga ekunywa waini ndiramwitiria na cuba ato 2,100 ikikorwo raumaga ati yeyo ikaimaga ati ngiri mikira 3,000 on the higher wekera on the higher to ni arokire aramba kunywa tho riu ugakiroka ndigitwo riu na 43 uka minus 43 minus 11 ukona
icio ingĩ na thiri tũramenya kũrĩa irathiĩ ũkagũrũka wĩ wika ũkambia gũthigina nĩrona he handũ ũraikĩirie njeri ngũ ithatũ nĩrona ngũ ithatũ wamũikĩirie thimũ-inĩ yake ũkarigwo ndĩramũgũrire waini ya 3,000 ndacoka ndamũikĩria 3,000 yes thimũ-inĩ yake ũkakira ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩrabu ũragũrire ndĩnokire wĩũrie kana mwene ũkarigwo ka wĩ handũ mwene mũratũnganire mwene kĩrabu ũkĩrore kana nĩ arakwendeirie kĩrabu tondũ kũringana 3,000 ũgĩkorekire atĩa nacio mathabu ũreka mũhuko wĩna 11,000 na ũraingĩrĩte wĩna 50 irarĩ 50 ikũnjĩtwo ũguo tũkũmi tũgĩkomanagĩrio ũguo tũgĩkomanagĩrio ũguo tũtano tũrarĩ na tu ũkeyandĩkĩra hau nĩndatiga njohi nĩrake caitania hau next rĩu ũrakwĩra auga nĩwatiga njohi nĩndatiga njohi ũkamba nĩ ũndũ wa gũconoka rĩ ũkanengera mama ithano ũgeciria atĩrĩrĩ reke hũrĩre andũ arĩa tũrarĩ nao ũkoya thimũ halo ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrakinyirio wega kaĩ tuonanĩte ira tũrakĩrĩ nawe nĩkĩ rĩu ningĩ ũtananyona haiya tũrakĩrĩ nawe nĩkĩ tũrarĩ nawe niĩ by the way kaingĩ ũrio kaĩ ndingĩoya andũ tuonanĩte ira ndiraririkana by the way tũrarĩ nawe ndwakĩhe madansa mbeca takĩwe nawe ndwakĩhe madansa mbia we nawe koragethetwo kũira ndũyona nokĩo ndakira ndeyũria ngonaga andũ arĩa mũndũ twarĩtie nake ira ngarigwo atĩrĩrĩ ndana tũindo ndĩrana ngũragia kaĩ ndĩrekire atĩa na ngĩtigane na ũhoro ũcio andũ aya nawe anga nĩ ũmendete mũno ũrĩa mũrarĩ nake ngĩrwo ũrakũgiragia ũramethecagĩrĩria kũmathecereria ũgĩkĩngĩ nĩwaruta wĩra mwega ira we na nĩ sawa by the nĩ ũragũrire wega ona njohi ya mũico wanjĩrire nguo nyinũka nayo andũ nĩ ndĩrathire nayo tondũ ona tũtirakunũrĩte ũgathiĩ kĩoro gũtaiga ukauga ima ĩyo njohi ndatigana nayo na ndikanyua rĩngĩ ũkamũria atĩrĩrĩ ndagũrĩte rĩkũ ya mbere tũrambetie na makĩndũ no nĩ tũkĩrĩkĩrĩrie na mũthiano twanyua kĩndũ kendarĩ kĩndũ 8.5 no anjĩrie nyinũke nayo rĩ akĩrĩ matero ate nyona itakĩrĩ nĩ ndĩretirie na nĩ wararĩhire warĩire mũrata mũndũrũme nĩ mbia no macemania mbeca nĩ itũmaga mũrata ũcio agĩe atuĩke ngirĩcĩ somehow some indiscipline ciũkaga nayo no basically it is not indiscipline you just call it some kind of madness ko ugĩte ndũgwĩkona ndũgwĩka ũgĩka kĩ nĩkĩ karĩrĩ mwendiĩ tũcemanĩtie na mũndũ kĩoroko na aruta kĩratũ nĩgetha arute mbeca akũithĩte ngamenya nĩ ũguo mbeca akũithĩte thogithirie atĩ icio ndakũhutia mwathiĩ yuraino ũkona nyitĩra kanyamũ karĩa gakĩrĩa zingi gacingi kau agakinyithia kũgũrũ akohora ũkamenya kaende akaruta ngũ cigana na hau na ningĩ agacokio kĩratũ-inĩ kĩrĩa gĩatigara ũkona mũndũ ũguo ithano ũkona ngũnja ĩyo ĩngĩ agacokia hau ũngĩikarakara ningĩ no mũrĩcemania nake agĩthiĩ kũruta gũkunya ingĩ akinyithĩtie kĩratũ oro hau ningĩ agatara ingĩ cio nĩo mokagĩra rũcinĩ mũndũ akagũrũka ũkarigagwo atĩ mũndũ atinde mũrakaru arakarĩtio nĩkĩ kana eterera anyita haha aca
na eterera ri ruthiomi ru ruiguaga it is not very much for us. Yes. Kwanza ona asa na asa ndio ndio asa na gweterera anje yai ndo asa ri itwaranaga mwana gwete tondu rukiwe kire auga haujui amesema nini. Yes, tondu uri ukuhoya andu na hinga ihinda riu. Exactly. Na hujui kama state ndio ya riri ya uncertainty. Yes. You are not certain what is the answer. Kana ni asa kana ni eterera. Wanyita. Yes. Na nikio ikionaga riu ona wakiro gucangara Jehova na igwite ihoya riaku. It is when now you believe that these things have happened. Yes. Na andu othe ni oru reke nguteithie ngwire. Kata nituthiaga tukahakana na tugeka maundu mana guku thi ma chini wanyita. Ugacoka riu ningi ugatwita owe igongona ria gucokia ngatho ndi tondu Ngai ni arikitie gwika atia kundathima na ni arikitie kuigua mahoya mahoya maku ni ukuona ta hindi no ciana ireka ngerio gikia form 4 giukite riu gigithirite ni urakiraga ukaigua mwana agia ona wewe ni iba ya mundu ucio ri kaya ni kugoro kia gurigwo kiu ocho kuna ile tigwa ona wewe ni iba ate no tokoretia gani wa monire TV ni ona to uguo ginyaria muri anyumba emwe ona no magira magaga ate BK ate B+ ni warari nayo ni gukire Ngai matu-ini tondu ndukararia tondu resort ni kiumire we rongo ngaigua te gaiga karura-ini roi atianaki B+ ocio na B+ ocio tui ona aragithomirwo hari aria marathomago TV-ini karura ni roi. On top of that you call us. Yes, for celebrations. Yes, for a job well done. Na hindio tukaina karimbo karia getagwo kainagwo tukainagwo guku hindi ya kire ithurano ciarikia kuma hotani uyu ni witu kauna no nginya kainwo na kainagwo CK ni maombi si uchawi ni maombi si uchawi ni maombi na uhotani uri witu. And you know yes, the kajugurika you have done. You know people are carrying us I don't know what. Ugathi ukahakanira mwana. Yes, ukahakanira mwana akona kindu gitagwo visa. Yes, ya kuma guku guthie bururi wa nja na no we wega biu ni uramenya wega ukamenya we murie tukutuiganona twega. Yes, ngitiguo na no we Ngai ni athuire maundu mariku maundu macio ni haha asa na eterera ni ana gukuonia how we come and feel in. Yes, tondu no ahoya uratweteithagia no ni urakira ukona atiriri ai karire muno izi kire yari through passes cia Ngai cio cienyewe ri ithiukaga tu automatically ngagigukora wikuma afici-ini macio ngakuria ni ate mwana wakwa ngituika ati ni kuona kiria visa athie na kuria nja ngagikwira riu unginjethera ona ukono igana rimwe ri na icio ni riu icio ona nie hatire kindu ndite ati ne mohoro cio ni gwika atia ni guthondeka we ri gicoka unjethere mburike yauma visa yauma tondu icio he kuria ndirathi kuria ndirathi kuneana ni haguti kindu na kindirathi ni ni wana nyamu yaima uguo na nguhurire ngwira ni yauma ri ndanyimenyita uguo ni unjethere rubau nditiguo. Yes, sawa mwana nyamu igeka atia ikauma na ikaingira. Yes, tamako gatwita tucokie ngatho na kamuthinjira no gathinja no gacoka tunengera mbaca cia guthiruka kuru andu cia kucindikica mwana na tukaina rwimbo rurita uhotani ni witu no geta mutungatiri ate Ngai wa matu-ini wa mumbi wa iguru na thi we ni wonete kuma hotene ati undu ni ugekika uri kwa kana Ngai ndonete
Nitoe kå rä ingä mararä nao raini-inä cawaiti uma mwathani no å yå witå nä å må rathimä te atä rä rä arathimwo nå okamonie komonera njä ra arathimwo na nä kä o mathiaga mathiä na gå kå nja na watwä tarä å kaigua mathiä marega thukuru mambä ria kå nyua ndawa kana magä ra mahu nakuo korwo arä må irä tu kana arahikio nä må thå ngå må kå rå nä tondå wa that Rona, akiuma gũkũ there was no God. Yes, God was not involved. You guys. if you believe in God, let him take course. Yes. And if you don't believe in him, we ikore gucoka wike ucoke otwite na ndugete mundu agutinda akihoithia gutinda ukimuhenia hau we twire tiriri ukai tukundanira kanyamuke hau no ucoke wire muhoithia hoithirie irio no ti undu ucio tondu ni urageretie we okiri waku ona ritwa Ngai kigwetwo ri akiri we oroyo gocio ucio ni we oroya yes ramenya igana ria 20 ngoigana ria 20 ni irakũrire Ngai agicokerio ngatho na ngiragwo ati no ati mwathani Ngai we ni uthondekaga njira kuria gutari ugakira ngoro-ini yaku ukamenya icio ni wandu 20 icio irathondekire njira kuria gutari aya turuta ira uria tureire tutigane na maundu ma andu tutigacuke rũĩ tũikarĩire ihiga agaithio nĩ kanyingĩ